mai mateguo no sama wega magio ni kunyuo no gikigwa ni marakurituhira no gikie Kameruni kuka no gikie kindu kingi nigetha ukinywe mai kuguo ni wega muno makiria i season andu magikorwo magigibangura gukiagiriire Devi wa Tiboro wa ndirakuona ukaiga wikuo muno makiria na mundu ugwitwo Philip kama wazima onawe uraiga withinie wa mutambo wega ta wega utiite wega ta wega na mundu ugwitwo kama wona igagikuona asante sana ni gwithi na mbere na gugikara thiini wa mutambo wa Kameme TV na ririkana no twiko tukinyukie thiini wa ikereka riu ringi no mbere ndaya ndina muhotani witu wa ciringi 300 kana ciringi 100 na ririkana ona bonus ya ciringi 10,000 na mundu aikara agikenengagiririo we wakigeria munyaka waku ri hari thiini wa 137171 account name ni kwandika demo okay na gwikira ciringi ciaku 99 na ni ngakunengeria ciringi 300 David wa Ngai niwe wihotanire 100,000 Kenyan shillings aikorwo akiri muhotani witu wa mbere niwega ndikimunegeria shekeri ciake David we mwega David hello you can najigwa David hello jikana niturakota ukinyita na David jikana line yake ikiriho David we mwega hello good morning hello uhoro waku hello good morning David uhoro waku tumuru we mwena uriku nende mwana Meru ateko Meru kuhana atia guku gutina no kariwa gacangararite ona kuriwa no riarite ma muticenetio ni gabura bado kidogo no rugale muike ne ona guku no gukuhana turaigua tatu Mombasa kwisi ari wana kurukete kiasi na nikio tara tukimenyere nikiwekaga kuu guku no biashara oguo antu kioski no gakwendia tumare uguo okay no gakigeria munyaka wa kwara thini wa 137171 jukagira tene muno ni ndigativia wira-ini kwamba kumwirorera rucini gakimenya uria bururi urathi kabisa na riu we niwe wakihotania ciringi 300 rucini rwa umuthi yes rucini rwakwa ni rwagacana wiki yakwa ikiambiriria wega ma ratha imwe we ciakuo ni cingirite 300 ikai arogathoma rigatho muno ukigia na muthenya mwega God bless you Kameme yes ucio ni mundu gwitwo David agakihotanira ciringi ciake 300 na gwiraga nawe no ukorwo ukiri muhotani uria kuragithie na mbere na oturenda agikwira ngukite gwikira ugatithio ni tugukorwo tugigikinyukia thiini wa ikereka riu ringi nigetha tukorwo tugikiunanira njungwa na teti na atongoria twarie na njira ya uriku hakinya ni maundu matiganite megi uteti na maundu makigi utongoria tondu ni maundu maingi muno marakihanika thiini wa bururi witu wa Kenya na gwiraga na njira gitio we ugagitwariria haria hothe ukiri nigetha ugagikorwo onayo gikinyita itemi thiini wa nderetiria tugikorwo tugigitabania guku thiini wa studio citu ni turona maundu maingi muno ni mamwe ni makihutio thiini wa ikereka riri ria gukorwo tugikimurika gatheti na ni motu gukorwo tugikiandandura ni ndirakimenya president ni akoretwo agikiuria ateti na makorwo makiamba kuriganirwo ni uteti muno makiria wa kindu gigwitwo 2027 nigetha makorwo makirongoreria kurutira Kenya wira tondu arakiuga kiria kina bata tha ici ni gukorwo
Kenya makienda gukorwo magitungatirwo kuguo akimenya it's very difficult ateti gwithemana na uteti ni warakiugire tondu ucio ni wira makirutaga no magerie muno gukorwo magikigeria muno makiria nigetha matungatire a Kenya na tukona maundu maingi muno makoretwo meho bunge ni moritio nayo makorwo magikihitukia kindu gigwitwo house levy nigetha mutaratara ucio ukorwo ugikirutithio wira na ihenya utuike ukorwo wi a bill kana ukorwo wi watho ugithio wira Rosi ni raheire ki hamuno ni tukwaraniria na kihumo andu mahanyuke nigetha mucara witu gitinio na ihenya bunge makirute wira na ihenya kuo ni maundu maingi muno makoretwo magikiyumiria thini wa thirikari na muno thini wa ona area yoteti na ni kundu gutiganite county tiganite kuguo ni tugukorwo tugikiariria maundu mau mothe cia ndora ndiye kana no irakiario cia economy uria igitarie tondu no turagithina na mbere gukorwo tugitirithia na matuku na ngwiraga economy igikirituhira ingiritu handu then maiguaga mahoto meirwo na njira imwe kana ingi wina mbeca atia ono tondu ririkana circulation ya mbeca ni ikoragwo ifata muno makiria gutigirira ati economy ya Kenya ni ya kiruma nie no matemo ndiragitema ingikigeria gukiruria maundu maria makoretwo magikioneka thini wa thirikari ngakwira kihumo ni gukorwo gikiunanira njungwa na atongoria itu na ateti itu nigetha tukorwo tugikirika maundu mau na njira ya uriku makirikia gukorwo magikinyitanira na ithwe no turia ndagikwira onawe no ukorwo ugikioya mweke ucio wa gukorwo ugitwariria uraigwa maundu magigithia atia na rimwe ni tuyagia na rimwe ni riragia hi are we powerless kana ni tukoragwo hihi na role ya go play ha kinya ni maundu maya no nginya tukorwo tugikimandia tondu rikana bururi uyu ni witu ithuothe county ni citu ciothe na no nginya tuikare tugithurimaga maundu na tutike maragiriria uria magitarie koguo nikio tukwiraga tugakiaraniria koguo haria hothe ukiriona weja waitoka cia Kenya kwiraga kwagirira andu othe gwagithogomana andu othe koguo ri ni wega tugaikorwo tugikiariria maundu mau tugikara tukiri andu mamenyete ona ukimenya uria kurathie na mbere tutigakiragwo aya bururi ni wanyu no murawaka no urakura nawe ndurakimenya uria kuragithie na mbere no tugo ndagikwira na ndakiona kihumo kiri haria Sheba no ndurakiheire stress kihumo ndrakigwa mohoro ngikiumagara uguo mihango-ini ni kuragituika riu uhoro cio wa house levy ni ugituo bill na ihenya nigetha ukorwo ugituika watho uhanyukio na bugere marakihanyukio na njira nene mundigire he mundu urahanyukio nigetha musara wako uthie ukunyo nigetha matuku marona musara ugithi wa mweri ni ukurira marendete marigire nigetha by 8th of March uhoro ni around March nigetha ukorwo settled nigetha ugituo watho na mairi wagituika watho there is no other option yes ni maratengeria ni tondu wa tumishara nigetha tugitinio mbeca ici cia nyumba no riu no wega makorwo makirora na tukuhoka ni mathingatithie maundu maria mothe igotire raugire ni tondu mangiaga gwika maundu maria igotire raugire wa mutata no menyari okwenda rathie yu ona ndiroria tere mutetezi wetu ni nani wa mutata ari okuo mutetezi ani unetoe mutetezi wetu ni Yesu lakini atatuma nani baba agithiko ria yuri gwisia mutata no gutigwo riu nigetha ndikiega reko tha ko fill the gap no ni ati hena maundu mari gotiri athanire no nginya maru na kwage muthutukanio gutie gutuika atiriri no nonsense to ni mwandiki ugitinio mbeca ici na to ni mundu wothe uraheo ri kugina framework njega na mundu wothe nginya mundu wa boda nginya ki mundu wothe arengwo mbeca ici na taru ni tuonaga kiratuma it's an indication ati thirikari ngenda kuhingia undu ino hoti ikona nguvu na uwezo tondu tha ici ndirona ino ni bill according to them ni gugiteithia kwina mawira kwina ni marona wega wayo kumana na haria maikarite na hihi ona maundu mangi ithu hihi tuonaga ona Kenya makona na makendikithio na magatwarwo ku hena bill cia
nekururia ona inge ituire ku koguo ri ni it's an indication of magienda ni no make it's 1 minute no make mituki yep taru ri turia ri actually he maundu uragio gatinda ukigua atiri ni twacenjirie mawatho taru horo wa kahua ri ungiurio kwira atiri ni turacenjirie mawatho ni twacoka bunge ni tukwariria ndeto yo no hena maundu maria marekirirwo ritu koguo ri kai maundu maya mamwanjiku matekirirwo ritu githemba giki to taru horo wa kahua na ni tukwari na mwecimu wa Kinyari mubunge umanire bwa kuria Kirinyaga ndeto yo ri nikiregucia oko tuturaga kirima-ini twaragia horo 1 man 1 vote 1 shilling 1 vote ndeto yo ri agirwo kurwo etengerete taru majority leader ni mugikuyu yep agirwo kurwo mitenge marite kuria bunge na akauiga sitting cirumanirire kitu aratindike ino ya kiria ya nyoya manyumba yes koguo ri hena ndetororo kona atiri kundu kungegona ithu ni tuhuragirwo cenga tigorwo cenga ni kama ni uritu ragwa mwena uriku ratiriragwa irate actually ona kwatiriri no urateithika that's the thing that's the thing na ni umenye ithu tumenye thirikari no tigane mugikuyu ndingeingirira ni uguo well ona nyingi te o ino ni tukoro tukuite gicunji kinene muno ya kuingiria thirikari na niguo njugaga koro ithui andu akirima tondu kaingi turiaria muno na riu niwe tumire njari utetine ari njiragira uteti but andu akirima turiaria muno ni tuwe very well ni tukoragwo tukiahuranio na thaa ici ni turamenya ni turahuranio tuthurutire na urumwe korwo twa actualize maundu maria tugaga korwo twa nyitana tumenye hinya uria twinaguo we really can do so much no na gatagati-ini gaitu hari ona andu mataratwendera wega hari ona andu matari mwena witu na tutiraiga ati nigetha ukorwo gicigo kimwe kia bururi wa Kenya gigiteithika no you know there's a power that we have tungimenya na tuikare uria kwagirire ni tuguteithika na atongoria tu nio mendaga twage guteithika toro interest yao ni cikoragwo maybe cie tofauti toro taru nie njuragia atiriri noni kwina ngerekano nini kwina Kiambu kwina Murang'a na kwina Nyeri na Kirinyaga kundu guku wathie indo igiri nicio muno gukora kana ithatu kana inya ni gukora kahua na ukore macani ni gukora makadamia na riu makorofia makiriku na makondo actually thini wa gicigo kia Mount Kenya ona na kauti ngitana kigweta tunginyita na atongoria mauge riu thaici reke tugie na kaundu ga guteithia mundu wa kirima oko ni abunge mauge tucokanire twethe bill imwe na tumitindike taru kwina kahua ni twaria no ginya thaici ndirira ona egucagia ta kiria na nona ndora ni ambia guikuruka thi egucagia ta nguru ta nguru hindi ndorera aria ga 160 ri turugaga riu mundu wa kirima agirwo kurwe na Mercedes ifara tondu riu we no ungiraguraga kahua kau na angiraguragirwo na ndoa kau ni interest ya atongoria tu nio makoretwo ni ingiurio ringi matakoretwo matukuite no ritu oritu kidogo mutike hatu tosi boga kidogo boga yo nirathukio keigwa ni uthu you know menyeri tugitigetie ndikwa tutigetie matuko manini tondu turi ona miaka ya gutirithangia nigetha tugicoke ndebe-ini tondu nu hau noho hi tukionaga ta turi na kidogo you know kidogo no uria guikarite na no igwa ni turakiro riu twethe maneno teti wa 2027 twambe tutige na maundu ma those side shows twambe turongorerie riu gutungatira Wanjiku ni mutongoria wa bururi aragitwira na arauga uguo niki mutongoria wa bururi na ni tugukiarania na atongoria moko ni tondu uria ground ihana ate tondu atongoria mathie kuria macinani ni marakora ringi kwina miario irario itaratwarana uria marauga tondu ni kwari na ciraniro ciari ku actually tha ici tutigwo ko tena menda go focus kuhingia ciraniro iria twekirire riu abunge mathi ground ri na nikio raigwa nginya horo igie he magoti nginya president yeritwo ground tinjega regeria ki regeria akimera riu ri tigai guthikiriria ground tongia muko mwe popular hiko ciothe umenye riu mubunge gucoka ni athira kana riu ri uge wake ni wanyihanyihio mundu ni kuihuriria na hake kuguru na ori ni maraigwa mena kafia gatiriri tondu no miaka ta iri atigara ri ni tugukorwo twethete unyiti mbaru taru ithu tigire mwaka wa keri twi wa keri
Koguo tuthie megatairi ati matuko maingi by the way tondu mwaka wa muico ndungiutara ni wa campaign. Riu ni marona ringi magakorwo mena feeling ya ringi uria maundu maikarite ground. Na riu nake president kamwira tigai ku panic ni tondu wa ground. Inyu munyitiriri oro uguo twambe turutire andu wira. Nona wale nao ri ngwiciria mathie ni marero atiriri ai wira uyu ni wikaririo tari reka atia urambiriria. Na ngwiciria riu ni hau ni hoto ku focus na hotorani atiriri. Ni andu marathethukai ni atongoria magite gutwe direction kana ni atia. Well, ndona mubunge mutumia wa kura Kirinyaga ni arikie gwikinya ndigwiciria andu ni marathethuka reke njuge atiriri dariri cia kindu gikuruta wira ni cionekaga tene uruga kuhehaga na mambere. So ni ndauga ni no ndauga gate gwigatia ndauga no riri dariri ona ukingira taru ona ikone tuthomaga ngumbaru ai waingira stamu ono igwaga ino ni kuritoha kidogo o tene maundu mamenyaga o tene yo muigo menya gore oika toi our goose has been cooked ona muigo gatirire muthenya mwega ri onekaga ri o rucini aya kende kimurekererie muthie na mbere na ndereti ciri mundu gwitwo Maina Kihumo ithu no gutereta ithu no kuheana mawoni maitu no tugo ndagikwira ni kwamba muthingi mundu gwitwo Ndeni akirikitie gwikinyia kuma kuria account ya Kirinyaga nigetha tuhote ikaraniria nake ngokwira we uthi na bena guikara thiini wa mutambo nigetha tukorwo tugikimenya uria gugugikara no twaririe ndithiete haraya ndirio guku na cihanda tha igire no ndicokereria niguo tuthi na mbere na gukorwo tugikiaraniria tuthi na mbere gukorwo tugigika maundu matiganite hari mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya hari mwena wa X ona kuone @Kameme TV Kenya na 21182 iyo niyo namba itu ya SMS no tutigire feedback yaku comment yaku nigetha tukorwo tugithi na mbere Kihumo ni ukorwo na giguthome nigetha tukorwo tugikinyitana no kwa ihinda riri ngurie na njira ya gitio tunyitane na mundu gwitwo Kihumo na atongori itu ikirekainiria Kayu Ka Ruriri ni katho. Oya ngatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitwe ni oro ringi rucine ruru rwa umuthi rucine rwa rucine rwa kirathimo oruru twerwo mundu amenyaga muthenya mwega na uria rucine rwa mutiriria ni tugukorwo tukiaraniria na tongoria thini wa studio rucine ruru nigetha tukimenye mwaka uyu uria tuthiite ri tukiugire naguo mwaka ukimenyekanaga oro January tutikire February mwaka wa 2024 na tukiarandiria na mubunge mutumia kuria thini wa county ya Kirinyaga uria urikitie gukinya thini wa studio citu tuko tukimurika maundu maiganona ma uria maratwarithia Wanjiku uria thirikari iratutwarithia na muno makiria tuko tukimurika miario iria thire na mbere muthenya wa ira thini wa gikaro kiria marari nakio na president kuria mwena wa Naivasha na nigetha tondu no tuhitani hanini tukaigwa tamarerirwo inywa kamutiko setitaga na Wanjiku muno mutimenyaga maundu ma guteithia Wanjiku riu hihi niguo kana tiguo kuratwikire okay uguo tugo tugikiaraniria tugo tukimurika maundu uria magikarite thire wa bururi riu ni trilioni 11 maundu marathie mathiete muno na nitukorwo tukiaria ndeto ici ciothe bata wa gikaro ginya ikirathie na mbere uria maraiguithanirie rucio rutu ruhana atia rwa gisiasa gitwaririe kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X na Kameme TV Kenya na thini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo na tugaga kwaraniria ni kwendana no tigo gitwa cira muhesh uhoro waku gutina uru karibu sana ni wega muno uhoro wa mwaka mweru tutiriritio wega tutirenda kututinginegena gutire na thina ucio ni mwega ithuĩ turari na maundu matukorire kuria Kirinyaga county no tugaga maundu ni mangai na turahope maundu ni megucenjia na ne Kirinyaga maundu ni marituhite muno tondu andu githemba kiu ni tondu agacohi no twende kumenya kiria kingi na kuria andu magikiuria no wiro niguo deputy president yakiheirwo gukoretwo githietia no mbere nene apo mageithie wa mbere ngeithie muikari wa Kirinyaga county na mwiroreri wa Kameme o haria yakinya na ndimwendithirie mwaka mweru ni undu ndiriga guka guku kuma mwaka wa 2024 wambiriria na njeri andu ma Kirinyaga o ringi
no nginya tunyitanire kurwana na njohi thumu. Atire mweshimwe tutanengira thini wa maundu maya mahangi mothe na maria muretirwo na Ivashana kirathi na mbere twambe tuthikire nyaga hanini turani atiriri na andu ni marori atiriri ikaigwo koguo gwa thirikari twerirwo ni kuraihu kwihinya akwaregerire maundu tema marekeka undu uria uhetwo deputy president ati mundu uria wa keri munene muno wina hinya muingi thiini wa bururi wa Kenya na guka happen under the leadership kana kwina leadership ya Kirinyaga yothe niki gikoretwo githie na mbere ngwiciria ni maundu ngurani na ni andu aingi kana parts cia thirikari iria ciragite gukorwo cikiruta wira wayo wakora okorwo ni ministry ya interior ni urarora ati borithi iria cirarikana ciendirie thumu ucio kwi mundu uria endeirie andu acio makuire ugakora okorwo ni mwena wa licensing County Liquor Licensing Board nimo mahianaga licenses ciothe iria ikoragwo na irabu Kirinyaga County wakona nginya nja ya thukuru thutha wa kanitha in residential areas ate kwina bars cihetwo license ya cooperate koguo ni maundu ngurani na nikio kwathire uguo kurahanikire Kirinyaga County ugakora okorwo ni mwena wa judiciary ni kurerikana mundu ucio aratwarito igoti-ini more than 15 times no ugakora kwina ugondereria nginya mwena wa ODPP kana mwena wa uthitangani ni undu judiciary tuaga cira kuringana na evidence iria rehetwo koguo ugakora kwina disconnect nyingi muno na kwina kindu twitaga county policing authority iria chairperson akoragwo ni governor wa Kirinyaga County kwina NIS kwina county commissioner koguo karigo ni ha turahitiria ati kwina nginya intelligence service koguo ni maramenyaga no korwo matiramenyaga magiriro kuinuka ni undu ucio ni wira wao kumenya niki kirathie na mbere ati andu acio mamenyaga nginya niki uraria niki uranywa niki ureka handu hana koguo ngoro matiramenyaga kuria njohi rendio na kuria andu kana borithi marakiruka wathori it is very unfortunate ni voti yake ya muno makiria tukorwo tukihoka ndeto tero ndigecokerwo ringi na ringi andu thina ukorwo atiriri muheshimiwa hindi rio gwati woneka andu othe makuithagio murigo ukaigwa riu basi othe ni ciahingo ni ndiatetera andu remendagia njohi no ni ati ringi hindi twagondera mawira-ini maitu ni tukuithagia andu matari party ya mathina macio murigo ona andu aria responsible magekora methina-ini koguo ngwiciria nitwonire mukubatara mukimimurike muno ni tondu nake Wanjiko mutwate moyo ni tutigotha kucokia ona turaugite ati cihingo thuku igiri ni undu ngikihinga bars indefinitely ni undu kwina kundu gukoragwo bars and restaurant ta kuria Rosewam ikoragwo bar and restaurant no thioria irio no thio wikiatia witie kinywaji koguo at the end of the day ni andikite kwina biashara ciandikite andu aingi muno na of course ni undu wanginya ku generate revenue iria ihuthikaga county-ini ya Kirinyaga koguo ndungihinga bars indefinitely ona kiwatho ndungihinga indefinitely aya uguo no gutamatu ne tuguthie na mbere na gukiaraniria na heshimiwa na nigetha mbere anengereria mweshimiwa Jude Mwaro nyambe guririkania ati ndina mbeca iria gukunengereria tukiinikiriria thiini wa ikireka riri ria thaa igiri na ni njira huthu muno makiria ni thie thimu-ini yaku paybill 137171 account name mwandikende mwakei ciringi 299 nigetha ukorwo kihotanira ciringi 100 kana 300 ni kuhitukira njira huthu muno makiria ni 137171 account name wandikende mwakei nigetha ukorwo ukihotanira ciringi 300 kana ciringi 100 kana bonathi ya ciringi 10,000 tugithi na mbere no gaguririkania kuria maundu ma gukorwo macaceire thiini wa weekend na ndira gukuririkania horo wigie mugithi All Stars kuria Chomazon aria na nete Jumamothi ya tariki 24 mweri uyu tukiri aini mwaki thiini wa Kikuyu-land maragwitira ndumo nene muno niyo ndakwira horo wigie mugithi All Stars uria gakorwo Chomazon kuria Ruiru town kurigania na railway nakuo kana nakio kigwa kuihwo murio gakorwo live gitongoretio ni first officer Jeff Njoroge na DJ Kariza na rwimbo kanengererio ni aini matiganite ta Ithaka wa Jeni Jose Gatutura Samido Peter Kegia Dr. Edgar Thenge Joyce wa mama mzima kuruga Wanjiko Gathe wa Njeri Garuya Junior Martin Janet gatakate kaige
mwago urugamiriro ni AMJ na Comfort Zone Comfort Homes odomwe na Together as One gatagati ka age na kuigira ni shiringi 500 tu na VIP hana mheshimiwa gakorwo ni shiringi 1,000 peke yake. Okay, Jude Jomo mheshimiwa kuma kule mwana Kiambu negira ni tondu ona gukorwo tha icitue city ndungithio muhitukiro uguo na maundu maria namo ni maingi muno makiria tondu tu akahiga kurugati agaragwo ni mali. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana bwana Kihumo. Ndacokia ngatho ni kujita guku gwaku. Ni wega. Ndikinywe ndubia. Na tugicire meri matatu. Tiguo. Ndia mwirorera nigetha tuingire thiini wa ndeto haha iyuhite kuhiuha. Nindakugeithia muno mwiroreri wa Kameme TV na nindakwendera muthenya mwega. Nijue rugari ni muingi. Rugari wa weather atwi nayo na nginya rugari wa gisiasa ona guo rio iguru no Ngai akiri ogiteini. Kwanza wa gisiasa hiuhite muno na no roreka to hiuhite miena yeri na ndio observation yaku ihana atia tondu kuratuika andu aria me thirikari-ini ati ni campaign mareka bado nginya thaici na waria matonire ite nao ni kwibanga ati mebangite kwibanga ni tondu wa 2027 andu aria mari tongori-ini a mheshimiwa wa Njeri ri nao ri ati no icoka marathimana makiugaga we ndugakire hau ni hakwa hau na maruva cio kwanyi Kiambu na kuo ri no nene uraruirwo ni aria mekuo ona tiere matare ku nginya aria mari iteine urona tariki kirathie na mbere uhoro ucio ni uhoro wina kihamuno bona Kihumo tondu riria andu manathurwo magathie ofici mathuragwo nigetha mathie makahingie maundu fulani o mundu agithie kuhoya kura akauga nie ndahoya kura nigetha niguthie gwika uu no na aka implement maundu macio no riu ndu ria makitie ni ati andu riria maikarira iti na ni maheo ite icio ni wananchi kana ni macicaria na njira iria magicaria tondu riu iti to muhaka uthurwo iti riu niciragio na njira nyingi maikarira handu ha ku implement agenda yao makao makibanga uria mekuona ite icio ingi cia mwaka ucio ungi which means nitakuga bururi urikoragwo in campaign mode throughout na nikirona andu matirauma ngari iguru o uria meka campaign no guo kurego campaign ona riu no guthie irathie na mbere na nikirona atiriri economy itu ndirakura tondu tungigitura twe campaign ri gutire hindi ugathie na mbere tondu kwaria ma ona maisha-ini riria muiritu akuhwo ri ni tofauti na riria wamurehe muci riu murehe muci no kamura ati no mwaka tuthi tukarime tutingitura haha ati no guthiaga date tukanyuaga chai tugeka atia hau ni stage yo turekire atia riu ri etagiriro hindi ya Valentine ni ndigutwaraga no hindi ino engiri ni tuthie tukarime ni twike maundu maria magirwo gwika nigetha tukurie ki tukurie family no mutingitura thaa ciothe ati no ku please each other mutegwika maundu maria magirwo ni gwika nigetha mukurie family ona ithu family itu ya Kenya ndirakura tondu we have put ourselves on a permanent campaign mode na ndio gututeithia ona hanini reke tuthie ru tuke maundu maria tweranire ru kehona kire kinene ni ati maingi maria twereirwo tutirakinyirio maingi maria twereirwo turekwo kinyume marekwo opposite tukerwo magoti tweritwo magoti ni meguikuruka ndirakiona uria maikurukite Kihumo no ngakire ni ndauga ithie ndauga uguo niguo tweritwo ni na ndirikana tukirwo atiriri ati thino twe thirikari-ini riu ya Uhuru Kenyatta ri maika campaign makiuga atiriri kae thirikari ino etoy uria reka ketoy uria economy irathukio ni undu wa maguta kuongererwo bei mariria njora yaigirwo thi riria Bible yaigirwo thi njora ekioyo undu wa mbere uria wekirwo ni kuo kweheria subsidy cia maguta na nikirona maundu mambatite uria mambatite ni bonario horo wa njohi haha iriroragire andu Kirinyaga na ni gutuma condolences ciakwa kuri aria magituikite affected uhoro ucio nduguthira no ikunyuo kundu kungina no ukuigwa tondu iranyuo niki tondu ni twathukirie traditions citu kuma hindi ya Moi riria okire akiuga ati muratino uria tunyuaga ri ati muratino ucio ti mwega no kieherio ona muthi uyu in Kikuyuland kuruga muratina no mwaka ukorwo hetwo rutha ni cipu no mwaka ukorwo special permission ya guthondeka muratina the Western Busa mathondeka uria mekwenda thie kuria kungi guothe andu othe ni metikiritio guthondeka their own traditional liquor na makanyua magongona-ini na gwikenia tiga gwitu no mwaka uthio heo ki muheo marua na hingo ciothe hanagia thina ta ucio angikorwo ni kuri andu manyuaga ndungimagiria kunyua no mekunyua
ona wike atia na wona riu wake magiria kunyua kiria manyuaga ri meguthi kunyua kiria available na kiwa available yako gitithondeketwo na njira iria ikiria atia iria yagirire riu ni ndironire mahanyukite kuo othe makiuga uria guthukite njohi baci othe irahingwo iyo ni iretagwo knee jerk reaction riria thirikari ya Kenya kwanza yaingirire undu uria ungi wa mbere mekire njohi iria ciothe ciahingitwo hindi ya thirikari ya Uhuru ni ukuriga twagurukite uko twathie tuhurage nginya ba koguo nginya manufacturers ni mahingiirwo kuria mathondekaga about 7 of those manufacturers are mahingiirwo within the first 3 weeks cia Kenya kwanza government nio mambire kuheo marua magathondeke njohi maracoka manegene nio maraheanire marua njohi thondekwo no malaria na riu no maruga ati njohi ninge ni cieka atia angikorwo ni marenda ithire ri itingithirira guku iranyuirwo no ithireire kuria ireka atia kuria irathondekerwo icio irathondekwo ithokite ri irathuka tondu quality ndira maintainwo guku iguru igoka ina thumu tondu itirarorwo kuria iguru so aiko ni marenda njohi ithire mambiririe gacumbiri starting from the top muheshimiwa ndena tarinyu mwitemengeri uri toragi kihoha na tucoke haha nginya horo igie siasa iria tuthite na mbere na kunyitithia na uhoro igie magoti twambe tuke hau mheshimiwa ni ahutia ni tondu andu aingi ni marathitukire maraiguire ati kire murathire kwaririria muthenya wa ira ni uria mukuhitana na bill ino ya housing levy ihituke tutanare ho bucara uyu ungi nigetha indo ikorwo ciarengo na utunguru mheshimiwa roigani ati andu ni marafeel rigi magoti maya ni mongererekeire muno makiria na haria maraigua ta matuika relieved kidogo riu nigi tukaigua ai nigi ni mweruma mutikahatie no rani ni mucererwo kuhitukia njira ya thirikari na imwe yayo ni housing levy wa mbere rekunyambe hutie maundu maria mheshimiwa akorwo akiuga gutire kindu kana gutire undu muhuthu ta gukorwo nja ya thirikari niundu it is very easy gukorwo opposition niundu kindu kiria urionaga no mahitia maria thirikari ireka na o hindi iria tutari thirikari ni ona no gutwekaga atia tuonaga uria thirikari iria irariho uria tarekaga na njuge ati gukorwo ati President William Samoei Ruto ni arathie kana akonekana ngari-ini hindi iria ciothe okite Kirinyaga county ndokite tu kwariria ngari-ini wa mbere akoragwo launch project na no nginya tutikire kwe andu ni ngurani na mituo uria mekaga maundu mao maybe the former president ndari na huthira ya gwikatia ari na huthira ya kwariria njukua-ini kana handu andu maikarite makavango no hindi ciothe munene wa bururi okite Mount Kenya region kana Kirinyaga county okite ku launch project arafu akariria andu history ya kwariria andu ni ngari-ini koguo thina wiha what is the issue for the last 1.5 years kana tuge mwaka umwe na gicunji gutire tafarira ikoretwo kironchwo no iria ciana ronchwo koguo gutire undu mweru ukoretwo githie na mbere no ukakuririkania andu atiriri na bũrũri tomurito ko tukumwakira na ni tukumiaka wa werera andu ni ndiraka kanyamu gaka tiguo kana ndireka undu fulani ri arafu uke kuhingura undu cio warikai ungikiuga ati ni ku relaunch nyundu wariri no nginya munene wa bũrũri oke gwika handing over hindi ri okire Thiba Dam itiari complete Thiba Dam mokite ground breaking mena former president na the next time okire kuruguria na kuhingura Thiba Dam project ino ya maeria twaruguririe haria Kagio arokite kuruguria okorwo ni varavara iria twaruguririe kuria Ndia ni hindi ireka atia irako wo ngwiciria kwina miscommunication na of course otoria ndauga ni raithi muno gukorwo opposition ni undu maundu maria urionaga no mahitia maria thirikari ireka undu ungi maisha ni tuwe ni makoreto makihinyiriria andu aitu no thaici ungirora a very conclusive discussion ya thogora ya mutu ni ugwite onokorwo tikinyite ciringi 100 ni ugwite okorwo ni sukari ni ugwite okorwo ni maguta makuruga ni magwite no ngwiciria ntukoretwo na kamutugo ga conversation ya atiriri maisha maiguru hena hindo ndirahurire mundu thimu ndiramuria atiriri mbei ya mutu ni mbeca cigana thaici aranjira ona ndoi ndungikorwo ndoi mbei ya kindu kirakuhinyiriria view na no nginya twitikire nginya inyue mwambiririe gututeithia atiriri we are on a recovery path na ti overnight of course ni njui ni twereire andu ati twaingira mutu ugukorwo ciringi 100 automatically no maundu maya it is a step by step na hindi iria turario horo wa taxes gutire undu ungi thirikari generates revenue it only collects taxes na kieha giakwa ni ati unfortunately Kenya andu aingi ni aria matarihaga taxes koguo the few
ta inyue nani na ari ange ni ithu turabande no ni cost effects cia loan iria twakuite mugira tha ici ni turatwikire wa kuofa Eurobond iria era machuaga na ungirora mavururi ta Greece uria mathire into recession make default magituika riu kundu ta Zimbabwe andu kwena hindo aiguaga makuaga mbesa ugithie kugura mugate na ngunia tutirendaga tukinye hau unfortunately no nginya tuhinyiririe hanini twenyerekie no the issue ngweciria ria tukoretwo nayo ta thirikari ni communication strategy guka kwira andu atiriri maica maiguru ni twamwirite mutu ni gukorwo ciringi 100 no uria turakorire maundu ri ni kugucenjia no mweterere hanini kana niguo tureka na tureka ni undu wa kindu kina the housing affordable housing bill ona within omothe kwanza ni priority na otoria president araugire join thirikari kana andu othe are me Kenya kwanza na are very clear ni twathire tukendagia agenda ya Kenya kwanza no koro wa join yake amauta kumenya ideologies ote guthoma the plan ukamenya maundu maria twiraniire na maundu macio twa implementaga atia koguo hindi iria turauga ati kana munene wa bururi arauga ati no nginya twakikishe ni twa support agenda ya thirikari ta Kenya kwanza MPs. It is the world over niguo siasa ciekagwo the world over. If you're in a party you have to support the party agenda. Andu aria maramuthura na nituga tombe tuhe mheshimiwa Jomo ni tondu mheshimiwa Jerry ni aiga wega muno andu aria maraova burden ni andu anini muno ni ithui mundu kamuca na tithi twakuirwo tumarino kwina horo ige muthutukanio munene makiri rathie na mbere na mheshimiwa Jerry aroiga ati uria gwikuritu no twathithini wa gatheti ya People Daily tukerwo Auditor General augire President William Ruto ni ahuthirie 3.3 billion na luxury uroigie ngari uthondeka dance kuria the State House maundu maretwika ti priority then gwakira aikuru president kwa kuma 3.3 billion twike maundu matare priority ugicoka ati on the other hand ukewire Kenyans ni uria gwikuru tuhota ku default kuri hamathiri ni wa summarize uhoro ucio wega muno tondu thirikari ya Kenya kwanza ndikitie kuona yetunua twiri kanua ka mbere tigakwariria andu kanua ga keri nigagwika maundu uria mekagwo tondu kwaria mari turerwo gutire na mbia no mbeca uria irahuthirwo ni thirikari na maundu matari kuria mari thabari itari kuria iri ni ta thirikari ina mbeca nyingi muno tondu kwaria ona thabari iria iragithio ri ona president mwenyewe thabari iria thiete ri itirona ni kundu kwina thina wa mbeca ni arakiuga thie gutuhangira no kai gutatumanagwo ona we no ngituka ate gwaku no thia nginya duka-ini kugira cumbi duka-ini kwina andu mangeguthuka na kuma magire cumbi kwanja natheka muno ngiuka gukuru cini nderorera kanyamuka hindi ya campaign da mucemanio wathietwo wa atumia makirirwo ati mutumia wothe agia mwana ariheagwo diaper free mieri ino itandatu ngari kumba gwathurano ri gwatigire guciarwo atumia ni matigire guciara tondu wa riri itakindo na diaper icikeano icio cia free cia kuheo ki atumia nitakuga atiriri ndagacaria neuga ati kwi maundu meranirwo na matiakinyirio tondu ni makorire mathina mangi gutiri mathina makorire ni kuhenio twahenagio tukahenio tugwiko nigetha tuthurane riu twathurana tukirwo thigania katia thigania arua riu tuonio ulimwengu uria wikite atia uria wikarite na thirikari ino uria ndirona ipangite ni ati ndigucenjia uguo irauga niguo guthie tondu riri thirikari uria ingirire ri ina minority in terms of taru thini wa bunge ndiagirwo no gukora atiri ina majority niyo ina minority no maguthukire to matura tungi tunini nigetha tuke twike atia tuma support nigetha magie na wingi tugicoka tukiro maundu ni maya ni matatu gucia ni ririkanaga ni twarirwo uguo undu wa mbere wike uria turenda undu wa keri umbe wike atia uthie wakorwo ndu wika uguo tuguteithia guthie ki tuguteithia guthie biguni ya arauga ati ni easy ati mundu reke ngwire ndukanakenere ati gukorwo thini wa opposition but ona we thini wa opposition kana we thirikari tondu ru bunge itu yatwikire tari kwaya ati meragwo makaberia rwimbo makaina mari othe na niguo ngwenda kwira mheshimiwa Gacheri hadi mwiri atiriri ati athuritwo ona thini wa ruling thini wa majority wira wake ni ku oversight thirikari matiagirwo ati kaundu karia gothe thirikari yauga ati makauga nikega taru horo uracirwo wa housing ri
basically agenda ya housing is very good tondu tutina nyumba cia kuigana no tutiagirwo no kuga ati tondu tutina nyumba cia kuigana na kwina demand nene ya nyumba twike maundu uria gutagirire ati o mundu ature harambi turikaga harambi o mweri mushara waku gatini 1.5 na your employer akaruta 1.5 3% igathio thini wake wa nyumba na kile araka ri akaheo mugunda wa thirikari free of charge akatinirio magoti make mothe gutiri goti arariha ri araka agaka nyumba iyo tatikijiri atiriri niki kiratuma nyumba iyo bei yayo ihua no ta nyumba iri arako ni contractor uria ugurite mugunda ndaratinirio tax maundu mothe ri arariha ugurite kuga atia ati tax ino turatinia ri mugunda uyu turaheana ri ndurakinyira the end user urario ni mundu wi haria gatagati-ini ni mogo president arauga nima ati anake itu ni mekugia wira no iwe huana takanyamu karia mundu ekiraga huku-ini ya ndoano nigetha ikie kuria thamaki ithie ikarie nigetha thamaki ike atia inyitwo mundu itu ni guteithika ucio rathie wira no aria marateithika hau kando nio aingi mugunda wa thirikari ri ni mauria magoti ma mothe maratinio ri marario ni mundu ucio wi hau gatagati na mau ni maundu maria turenda mambe matherio tutira thina na nyumba turenda maundu mau matherio tuge niki kiratuma uthie haha murorongo he nyumba iria to Great Wall exactly uria nyumba ya affordable radio ri niguo mushaina agurite mugunda na agaka ri niguo arendia turagicoka tuhe contractor ucio turamuhe subsidy niki na mugura akaheo wake ri nyumba ni yathondekwo ni endio milioni 2 twero ikwenderio mama boga nigetha agure ri ni ekwenda mbe arute 10% ya deposit ya mbeca icio ngiri magana maya meri acoke o mweri ri arireaga ngiri 15 ni igana mama boga mekuhota wira ucio mare muori nu kugura nyumba ici ngithe to waga ceri meguthie agatuma gaciko wao agatuma uriongo wao magathi makagura nyumba iyo tutuike nyumba ici turogwete turathikira athini ri igucoka kurio itonga icio tukomborithagia uria megwika atia uria mekwenda those safeguards have not been put in place na nicio turenda cikorwo ciego nigetha tukamenya atiri ako nyumba ici ciakirwo andu aria matehotete ri ituike no ciao otherwise tugwikwo uria turekirwo hindi ringi turerwo ino ni thirikari ya hasura ria thirikari iraingirire ri hasura ringi maracenjia maratiga gutuika hasura maretwo mungiki marambiriria ningi gwika atia kuhurwo aria mareragwo ati thirikari ni yake thirikari ni yao those safeguards must be put in place kuhakikisha ati nyumba icio tax icio iratinio ni irakinyira end user migunda iyo ya thirikari iraheanwo benefit iyo ni irakinyira end user mawira maya makiheanwo ri ni maraheanwo in a competitive way matigatuike ta thibitari cio ciakirwo hindi imwe ciakagwo ni kambuni etagwo Dani Construction ukuririkana ndeto iyo no hihi wari munini muno we ndungirikana thibitari giakwo throughout the country no ciakagwo ni kambuni ino imwe we need to have transparency kumari uria mawira maraheanwo ma gwaka affordable housing uria indo icio ira procure itigatuike ni factory ya mundu mwe turethera wira no uria nyumba ici iracoka kwenderio wananchi must be in a transparent way na kuhakikisha ati o mwananchi aragia nyumba imwe na ndagiga yake Mheshimiwa Jerry tuturuka tunyitani na hau mheshimiwa arokira turutuna private sector andu aingi muno makiria makoretwo methini wa wakini wa manyumba andu acio magio incentives ici thirikari iroka nacio ona matingĩtia 1.5 handu mangĩheo mugunda wa thirikari gũtuĩke nĩ makũhe mugunda wa thirikari ona kana mangĩkũhe mugunda wa thirikari mehererio magoti rĩngĩ andũ ona matingĩũria anything kuma kwĩ employer kana kuma kwĩ mwandĩkwo tukirora bill ino mwinayo tondu ni kithiete thina wa bunge murige mukumitengeria muno ikathutange hingura gacira ka gwitikiria ginya private sector tu compete wega na thirikari gutigakorwo thirikari na monopoly gukira andu aria angi mareka manyumba ombere njuge thirikari tigwo ina monopoly na mugunda wa thirikari ona taitu ingiheano ndingiheano freehold no heaniro leasehold iria twetaga 99 years igacoke karivat kuri thirikari na wa mbere ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrekagwo public participation ona ithuĩ ta some of the MPs nĩ tũroragia ciũria iria Mheshimiwa Jude oria nĩ ũndũ nĩ ũrakora bei ya nyũmba icio igũrũ mũno na nĩ tũramenya atĩ of course hustle ũrĩa wa harĩa thivio
ni ndangihota kugura mbeca icio. Koguo na nikio turathi na mbere kwaraniria kuria bunge na go propose amendments to the bill getha tuone ati tukimihitukia at least ne gukoro inyihanyihirie Wanjiku murigo na the housing program yambiririo kana information maundu meri wambere migunda itu nira kundera muno ugakora no koro kundu ta Kirinyaga account migunda itu ni menini koguo tari uvava witu atugaira migunda o mundu gacunji gake tutingioka kana tutingeciria in future kugaya ni undu ngigaya ginya agricultural land ni gukoro ikinyiha na turamenya taito nyingi kundu ngurani ni freehold koguo gakora mundu nginya no wendie mugunda ugatinangio tucunji tu broti ni urona kwina ndona ndimwe ni nyona mwika advert ya broti maguta no tukarigwa atiriri haria kaberere ni undu Kenya is an agricultural country ati guku kindu kiria kinyitagirira economy itu muno ni uhoro wa urimi koguo nikio affordable housing program yokire na nginya the former regime onayo ni yari nondu wa gwaka manyumba ni no nginya turore haria kavere tutigakoro noguo turanyihia migunda itu getha tukoro tugiaka tuploti na wakere ni kuhakikisha ati ni twaspa the economy. Daisi affordable housing program Kenya yandikite andu 130,000 andu matarari na mawira andu matarari handu mangionera kanyamu na ungithieta kuria Kirinyaga county kwina nyumba turaka mwena wa Kianyaga hau ni atumia na anake aitu mararuta wira na the impact ya economy just around the center ni ukuigua nginya andu mathoko magicokia ngatho ni undu nirahota gukoro kwina mbeca in circulation no of course kwina loopholes ta icio turauga atiriri cost ya nyumba ici iguru muno mugunda ni bure kana ni mugunda wa thirikari it is public land na all public land iholdago at the county level iholdago in eka hold on the county but on behalf of the government kana on behalf of the public the Kenyan public koguo ni migunda ito in short you know it is public land contractor gokaga ka mugunda koguo hau hena discrepancy niki turathie tugakoro tugitia mbeca kana kwendia nyumba ici na of course icio ni viewpoint tofauti na bunge ni makoretwo makidiscuss muthenya wa hindi aturari bunge Thursday ni twa discussire no muthi no tugukoro tugikia mawoni maitu na tukiaraniria getha tuone uria tunginyihanyihia murigo uyu the tax issue ni undu otoria ndauga thirikari itikoragwo na mbeca ciayo koguo the only way they can generate any revenue ni gukoro magetia tax kana kurihia igoti and it is unfortunate oringi ati andu anini a very few percentage around 4 million Kenyans nimo marakuwa murigo wa more than 40 million Kenyans nimo marakuithio murigo ucio koguo no nginya twicirie ta thikari uria tungi expand tax base ikorwo ati ti andu anini marahinyiririo kana magakuithio murigo tugaragerie kumanyihiria murigo na nikio rona mbona kihumo nyamu ino igithi igoti-ini igatuo ikero ni unconstitutional tondu guo tiguo biacara ikagwo ati ndutage bia nie na ti tax iretwo levy na gutiri hindi mbeca ici igacoka nie kundeithia igathi guteithia andu angi aria itoi nia turageria gukobia undu wikitwo ni andu angi no tugakurun ati gagakurun gaitu karauma gekonje gatari kega turatuika tura model uria Singapore gwikitwo Singapore matia tax ri andu Singapore ni mbeca methire magiaka nyumba icio na magiana program ya kuheana kwendia nyumba icio kwi wananchi. This has been done unsuccessfully in South Africa na yatongoretio no PSU witu witagwo Hinga niwe watongoretie kule South Africa riria Gauteng province makaga nyumba ciao magiaka na nginya gyo muthi itiri ciagia guri tondu it was not well modeled. They are njega only a few people maybe ara me biashara ina biashara ni kire wega mahotire kugura nyumba no gugu gwitu ri Uhuru Kenyatta ni arakire nyumba atatuhurite magoti na ona nyingi ri nicio president current president arathia ka launch ngoria atiriri tone ekora nyumba ijake ri ndendie icio ri endia broko ino mbeca icio ya haha ri agathia gaka nayo haha ri akendie yo ri akoya icio agathia gaka hari angi andu hacoke muhuko ucoke gwika ithabu ringi ni waruta 1.3 mweri uyu no sorry waruta 3% mweri uyu no ciongi
mbeca icio ciothe waturanira ri is billions and billions of shillings igathi gaka nyumba ĩno ndiraheanwo tuhu ikendio igacokia o kĩondo-inĩ kĩrĩa o mbeca kĩ ici koguo mbeca ici gũkorwo nyingĩ mũno no itirabatarania tondu wona mwendia nyumba thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ na nĩ mũciendetie rĩ githĩ mũtigicoketie mbeca ici kĩondo ici mũragicoka mũrute 3% rĩngĩ nĩkĩ mbeca ici rĩ ina kaũndũ ithondekeirwo na reke ngwĩre NYS kando rĩarĩ ithako kando irie kuma na nyumba ici ndũrĩ wamĩona tondu mbeca ici ira-accumulate na nĩ mbeca nyingĩ mũno na nĩ o mweri year after year na nĩ gũgakinya handũ mbeca nĩ cingĩhire tondu angĩkorwo mũkĩendetie nyũmba 10,000 rĩ githĩ mũtirĩ na mbeca cia gwaka nyũmba 10,000 na ici ingĩ nacio no iroka mbeca icio igathiĩ kũ ikarĩo tau nĩ ũgacigua gũkũ tegetha gũtigĩrĩra nĩgetha tũgĩcokereria president mũthenya wa ira araugire no nginya ndakwenda kuga nĩ atĩa na njĩra hana atĩa but no nginya nĩguo arĩrire mũheshimiwa housing maũndũ ma nyũmba no nginya koguo unstoppable concern icio nacio cioka gũgũthiĩ atĩa ũguo nĩguo democracy ya thikũ ici irathiĩ aya tũgũikĩria tũcokererie na no ũtwarĩrie Facebook Kameme TV Kenya na kwarĩria nĩ kwenda na tũgũcoka na mbeca 300 kana 100 kana 10,000 kwitukira 137171 wandikende mwakei mirongo arikende na kenda nigetha utuike muhotani ni 137171 account mwandikende mwakei mirongo arikende na kenda tuke na mbeca tugathi kuraihu Orerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Jumamosi tariki 24 February, Kegwa Super Outdoor Arena Roiro Edition, Chomazone Kurigania na Railways Roiro Town, live on Kameme TV. Ekarumione First Officer Jeff Joroge, DJ Karis, Waiza Kawaje, Jose Katutura, Samido, Mzima Mzima, Koroga, Edgar Zenge, Gaze Wajeri, Joyce Wabama, Garoya Jr., Martin Janet, Syke Jr., Nage, Koigira, Nogiriemwe. Jumamosi tariki 24 February, Turashabania, Chomazone, Kurigania, na Railways, Roiro Town, Kegwa. Weko maedia todhieshere. Nitanagira nanie DJ Karis. Nanie wagare wa macharia. O muthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Mucia gete wikare. Yo ange sindwe tie umba ongore.
kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Ire mokenu itia waku turuthie ire mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Ruriri. Ire mucemanio na ndira kinya tene. Ire mucemanio na Oya gatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria na ni gutiri turenda gutiriha ndereti itu rucine rwa umuthi twina mheshimiwa Jerry kuma kule county ya Kirinyaga na mheshimiwa Jude Jomo kuma county ya Kiambu iria iranugo bara. Okay, tugicokereria muno yo ngereka ndakwirira kwina mbeca ciringi 3,300 kuhitũkĩra mpesa paybill number 13171 account ni mwandĩke mwakei mirongo ni kenda na kenda na nigetha ũkorwo kĩhotanĩra ciringi 300,000 kana bonus ya 10,000 nĩ thĩinĩ wa 13171. Wina bia ta icio thie kuria kwa Dagma ni gukorwo giteithika muno ni tondu mena project iretwo Hillview Estate haria makutano kilomita 2.5 kilometers kuma forfine ya Ramina ni 50 by 100 na ndeka 10 kuma makutano junction ni kundu gukurite muno makiria forfine keno guthie marwa ni hingurite muno cio na njira nene ni kundu kwa gwa guikara kwina indo ciothe na mavici mothe ma githirikari na brothi no ndio thogora wa 520 peke yake kuri ni hamwe na marĩhi ma title na wiki deposit ya 1,000 cigire kwa ya mieri 6 woka guku mwena wa Mala haria Kagudo Road mena Ushidi Gardens ni 40 by 80 na ni kilomita 2 kuma Kagudo Road hakuhi na KBC Mala thogora ni 350 na wiki 1,000 icigiorehe no ria mukuru mugikeiguithania ni tondu horo makiria makinyire na njira ya thimu kwitukira 0740 888 111 0740 888 111 kana makore haria Ruiru Kihunguro CNM Center first floor ukorwo kiaraniria now aya ni Dagma Land Investment Limited igwitira broti kuria mwena wa makutano na kuria Mala aya ndenda tucokeria nigetha tukorwo tugikeinikiriria ndereti itu no berenene nyabenegira ne besha kwitukira 137171 warengede mwake muhotani bitu aya gwitwa atia aretwo Pauline Nyaguthie namba yake rigite na 187 Nyaguthie oyo we mwega ndi mwega muno weku ndi mena Nyandarua tanyogera mugambo Jackson kana no wararia kahora asa ndiraria kahora ndiraria na hinya muno woiga weku ndi Nyandarua ni atia wikaga Nyandarua ndimaga guku Nyandarua no mostly ni mawaru okay giri magana matatu ni ciaku thiini wa ikereka riri niwe muhotani kaune gabudoti kaihuru riu maundu ni mathie wega ngai marathimwo muno amen ndakiwa no aria na hinya kuri mbere na ngatho muno tugeithanirie Nyandarua ni ndomageire biũ na nyamũ murathimwo amen kuma Nyandarua kwe Nyaguthie tucokereria ha nigetha tukorwo tugitiriha ndereti mheshimiwa turi ro hau thiini wa ndeto yo mheshimiwa Jude andu no morie kana president muthenya wa ira ni igwikire tarora aheshimiwa mahimbirie wega project kana uhoro wigiciraniro cia thirikari na mucemani yukite thiku nini thutha wa gicigo kana thutha president ukorwo agithiruka mwena wa Kirima na kuri on observation iria aramekire na macio ni matete mamwe ma maria makoretwo magiteta nimo uhoro wigie ukinyaniria wa tabarĩra iria thirikari iranire twina mwaka umwe na gicunji na tukira gutire na mbeca ngatheti ya Daily Nation irauga riu 2 trilioni 11 uhoro wigie mathiri koguo mbeca no ironganio thengia maria turakiriha ni priorities tutaratwana cio wega kana neta president nĩ kumera mutikamakio uria ground irauga inywe bai muhorere turute wira twagire thirikari itutongoragia na maheni ati maundu maria mothe marekwo maundu maingi maria marekwo ti uma twinaguo uroka maundu o uria twahenagio hindi ya campaign maheni mau no mathite na mbere makiescalateagwo na nikio urona abunge na ni marerirwo ungithikire mucemanio ucio ni maranegenirio tondu wa mbere ni matigite guthie bunge ni mamboekire marigagwo na maragithie kwika atia tondu na maundu maria maria retimo mahingagio no maria maretu maya no mwaka mahingeri
no mwaka mahinge mundu hotaga kwiyaria kiria ekwenda kuma ngoro tono haria thutha no ararika mwario werirwo maundu ni maigana ni matatu koguo akare monde kwiri ona kero ma apply ni akare monde gwika atia ni kwiiturura tariu ni turerwo ati maundu ni magirite muno ndora ni ikurukite na watuiria ri utire na economic activities ito gutikire macani mendetio gutire kahua kendetio gutire undu wikitwo uratuma ndora yake atia ikuruke no ni kurakombirwo mbeca he mbeca ira kombirwo cia kuriha Eurobond na itire irariha tugeciria mbeca icio ri nicio ciambite guitwo guku tondu ndora ni kiambatite muno ciambete citege turi uhoro ucio wa ndora no riria nyamu ino gukirihwo ri iriti gukehera thito tugicoka haria turakiri koguo tukora atiri maundu maria marekwo ri matirekwo ati maguteithia economy o turia tugire haria kiambiriria-ini marekwo tondu ni campaign irathii na mbere ya kuonania ki uria kurathii na mbere ni uronire riria Uhuru arathire kuria mathiko uri ukuona andu aria matuire mamurumaga andu aria matuire mamunyururagia nio marathii hakuhi nake kumwira tukunya ni twahetirie ki nindi maramenyire ni mahetirie tondu marona riu Uhuru ni ayukitio thiini wa gicigo gitu ri ni mekwenda ku associate na ki na kuyukio ku nditiguo wakorwo ni maundu ta mutho igwe ma miako ya manyumba ri ukarigwo ati hatire mikakati ingirumirirwo mabũrũri maria mangi mebata na andũ ri uthia ukaigua atiriri ni mauga atiriri nigetha andũ mahote gwaka manyumba ri ni tugikurukia interest cia mortgage igoka 2% kana 3% ni tukugia na special facilities cia first home owners ati aikore nyumba yaku ya mbere ri he maundu special he tax ugutinerio niki ni thirikari angikorwo we civil servant ri ni ukuhota kuheo una occupier ni thirikari koguo nayo gakorwo wina kindu kiu gya kwenda gwaka nyumba icio ithuĩ turerwo ni andu youth aitu ni mekwandikwo na nikio ndiraigua ndamburite mundu ta Kang'ata muheshimiwa Kang'ata kuria Murang'a muheshimiwa Kang'ata ndirari Murang'a ira ciro uyu atumia aya amarari haria mukuru wa Nyagathanga aria maretirwo mungiki na ndirakora ku Kang'ata ena program athondekete ya youth aramahe wira mieri 3 agacoka akama train makagia na course ciao na akamateithia guthie mawira na hindi yo ndambite kuhuthira billions of shillings ati komba gwika maundu tundu very very basic thirikari itu ni agire creativity tayo ina Kang'ata kuria Murang'a tondu creativity iyo niyo igutuma andu aitu mahote kuona mawira na ni nguririkana thiini wa thirikari ya Uhuru thiini wa program meka hamwe na World Bank yetagwo Kenya Youth Empowerment Program ni mahotire gutrain youth aingi muno na ni ndafuatire aiganona ugakorwo warathire arafundithio wira wa plumber ukamukora ni kuruta raruta wira gikuria gicagi plumber ugakorwo nginya arutire wira electrician ni ahingurire nginya gatuka ni ekaga wiring na akenderia andu indo ukona mundu ucio ni a transform na ni acenjia okay aya ni megwika make nyumba no ciagitiga gwakwo ri mekurora naku meguthiko tudiro hau mheshimiwa Jerry tukirora hurigie maybe priorities ne togo mheshimiwa aiga ndora ni ragikuruka thi twigute kahwa kendetio macani kana ki ndurete gukuturehera madora muno muguku wori horo iye kahwa ari ukaigwa ginya kamwe ke mathito wari horo wakahwa ukaigwa kwina reforms ciebunge no tari uhoro toyo wa housing tukaigwa no hatengerio na ihenya muno makiria ginya by next month mukomunikanite naguo no horo wakahwa mwabirio last year na ginya thaici tutire turagia na conclusion ya maundu tamaya muthia atandi no niki ni interest ni horogi ni tondu ni mamarateithikai kana ni kuohomo hetwo moko kwena bill inya president aragwetire ira ndanagweta housing bill peke ni yagiriro gutengerio araugire affordable housing bill aragweta the coffee bill aragweta the tea bill na aragweta the sugar bill getha twakikisha ati ni twanyitirira arimi aitu na ngoririkania ati ni twaugite kindu kiria arimi makahwa marenda ni guaranteed minimum return na ni tugukorwo nginya tukiamend mawatho ngurani tone uria tukuongerera kigina kia coffee cherry fund na maundu maya ni ndaigwo kiuga kwina kahua gakoretwo thito-ini hena hindo kahua ka ofiro ape for auction at the NSC na ngwire bado kwina andu marageria kuhurana muno na reforms cia kahua ni undu wa kahua to undu tu wa thirikari ni undu nginya private investors makoretwo makingirira ungirora company iria cirekaga sikoya kahua sikendia
no cio cireka no cio cireka milling, no cio cireka distribution, ugakora gutire na defined roles cia kahua gaka kauma kwe murimire karathie kwengania gacoka gathie kwengania koguo brokerage no mo marekaga makahakikisha ati ni ma set a certain minimum price area mangienderia arimi na ndo aya no mo marathie na mbere kuhurana na reforms cia kahua thaici kwena kahua kundu ngurani Kenya county matari mendia kahua kao na kwena andu factory ngurani marenderio kahua kao na hindi ria mbei ekumari nitokore mugo standardize bei ino nindo kwena andu matana ofaka hwa kao hindi ria ndora irariki irari iguru na okoro mekwendia thaici ndora ndo nae 143 no korona no ikinye 120 okoro mekwendia that time ri nindo ni marahodaga kahwa ri ugakora arimi makahwa ni mo megukoro magicokia kana magitigo na thutha na no nginya tuthi na mbere kuhurana na mbere no ya kahwa na no tambara ya njohi ati kwina andu moereire ta cartels na mheshimiwa Jude ni agwetire ugati hindi ria tuingirire thirikari-ini na ni turitie thirikari to second generation alcohol no nginyeroro ni undu hau ni ho twambiriirie gutera makinya kwina very cheap ethanol iria irauma border ya Uganda no ngari go kaigitago Central Region peke kana yambaga kureho koguo gatuika ni kuo testing ground na ciuria ici no nginya tuyurie ni undu the most important thing kwi mundu wa kirima ni kiria turamurehera kuma kuri thirikari nikura kweta kaundu kanini hau arikiriria ri ni ndana ni ambiji ni anyita raini mundu gwitwa Njeri mheshimiwa Njeri ni anyita raini riria ori oguo na no ngunyende ndimuria atiriri athie kuria ri ori atiriri ona njira ici ratuika ni igwakwo ri kari o cia gwitu cingikirwo toro kari o gwitu youth matuikaga mungiki no anyita kari o gwitu kwina tuthina tu kari o gwitu kuracenjio migunda igathutwo kuma freehold igatuika ni gutuika leasehold migunda tutarihagira igoti gugatuika ru turirihagira ki turirihagira igoti matige gutuika ni kwaya matuike ni andu akwariria andu aria mamathurire ni undu wa maundu maria maratuhutia tondu ni ndi ndona hindi ingi mawatho matungagwo nigetha ma affect a certain section of the community tutungaga mawatho makahutia ki koguo no tamarerekerio muno wa kirima toro ici iragwetirwo ni muthuri ugwitwo Murukomeni ri ithiaga kuri au ni amaririhaga toro aria angi marithiaga kwao njira free no ithuĩ tugithie gwitu tukariha kai tutarihaga igoti ati no mwaka turi hepara cia guthie gwitu ni cira jamu ni tuthondekerwo o uria angi mareka atia aria marathondekerwo tutige gutuika tatukuigua tatukudiscriminate ni turateta muno ni undu wa uhoro ucio niki kiratuma ati atumia itu mathie gwika magongona mao mukure wa Nyagathanga haria ruriro rwa Gikuyu rwambiriirie makanyitwo na no mburi mathinja meka igongona riao na ria angi othe ni mathia mageka magongona mao riria mheshimiwa Ruto anyitirwo guthie kuria Hague atutumire kari makena haria wahituka na Ikuru ri ndiugatao ni karia getagwo tuthie tumuhoere hau to ni ho kihumo kiao na ni ho mahoya mao makinyaga street hau ni ho room yao ithuĩ twathie room itu ni twehia no riria turathi kuria kungire na kana aria angi mareka magongona mao ri o matiuragio maundu mau ni mekwenda kurorwo muno tondu ni gukinyite nginya handu gugatuika kigerio kirihitukagwo na region ti tondu wa merit kana wa ciana uria cinjuge na uria citute wira no ni haria maumite ukona atiri ungikorwo wenda mwana waku eke wega ri utware Githii tondu Githii wina mane kumana ki ni ekumana ndetiguo ni tora mahira tigota guthie na mbere muno mheshimiwa Njeri ndugega kiugo ungiaria tukitire wa mbere njire ruriri tudirikane ati tunyitanite ta kindu kimwe nirio tugukorwo tukihota kuruirira maundu ma ruriri na turirikane ati hindi iria Gikuyu kiagayanitio ati Mugikuyu wa Murang'a Mugikuyu wa Nyeri Mugikuyu wa kuria kungi na hindi iria Mativa na Kibaki magayanirio getha methe oiti cia president ni kwaga twagire koguo turirikanage ati ruriri kunyitana ta kindu kimwe nikio kindu kiria kina bata makiria na turirikanage mundu ndagekire selfish interest yake mbere okoro maundu ni mahitukire maundu ni mahanikire kuhanira ni kindu kibata ni undu nirio tukuhota ku forward ta ruriri na tuhakikisha ati agenda ya ruriri ni twame protect one man ni turite na 140 no ituire na muri na one man iri okuo ni guka kwariririo no nginya turore from perspective ya ati gutire
county Kirinyaga kana Mount Kenya region igukorwo igitigwo na thutha ni tungikira one man one vote one shilling oria twaugite county ta Kirinyaga ni igukorwo ki lose revenue mheshimiwa tuine Kirinyaga ni ngwenda kwira andu aitu atiriri hindi mwe mwena gitanda ni areirwo ni ngunguni muno na agiciria ne guciuraga agicamura mai na agitiriria ngunguni icio mai maiyo nigetha cinine nake nyina wa ngunguni agicokaniriria ciana ciake akimwira ciana ciakwa mwiyumiririe kindu giothe kihiu nikihoraga ona ni noguo ngwira andu aitu mwiyumiririe kindu giothe kihiu nikihoraga na ndimere ati nituguikara tunyitanite nituguikara tukihoyaga tondu maundu ti mahuthu no wona twakira wona twetikira ati o kaundu tugatindikwo hanini tugetikira tukuhuana ta ngamira iria ugira je kenjigirie kiongo tu igicoka gwikora ri ikuite hamaki mugongo-ini koguo twiyumiririe no we fight for our rights. Thank you very much Kiria tacoke ngatho mheshimiwa thank you muhesh ni toro mahinda macio neti ate kiru githe kihiu nikihoraga leke twikirire nigetha nonsense yakorwo kierera mwaro atuterebe thini wa ikere karu ringi ne mugwiraga ciganagira macako ni kweheranira na gutire kimenyo muturaga gutire thinju tathinja nigetha tuthinjire tumenye niki nire kwino anyitite muthenya wa umuthi nyagukuna 300 kana 101 kana bonus ya 10,000 kwitukira M-Pesa pay bill number 137171 arikade mwakei mirongo arikene na kenda utwike muhotani ni 137171 arikade mwakei mirongo arikene na kenda wa ukuru wina kimathika kia 300 kana bonus ya 10,000 twambe twamukire rugambi thutha ucio nonsense akorwo akioerera mwaro muthenya mwega.